Maybe he can update us on the status of Kigomano-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio University-inĩ ya Strathmore gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, anyitĩte mĩngũrani nĩ matarĩirie makinya manene marĩa bũrũri wa Kenya ũkinyũkĩtie harĩ gũtigĩrĩra hinya wa thitima nĩ wakinyĩra nginyagia mũkenya wa kĩrathi gĩa thĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda kambuni ya KPLC Dr. Ken Tarus, honge ngũrani iria irũmbũyanagia na ũtambia wa mahinya nĩ irutĩte wĩra mũnene nĩguo gũtigĩrĩra thogora wa thitima ndũnathiĩ igũrũ mũno. What the government has done is to get out to donor communities, source for resources, and Kenya Power has been contracted as an implementing agency to carry out the last mile project. And this has seen the cost of connectivity coming down from the previous 75,000, 100,000 to the current 15,000 per connection. Oho Dr. Tarus nĩonanĩtie mwĩhoko wake harĩ gũtigĩrĩra ũkinyanĩria mwaka wa 2020 makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa Kenya nĩ gĩgakorwo kĩamũkĩrĩte hinya wa thitima. In phase 1 of the last mile we were targeting 312,000. That was phase 1 of African Development Bank. Phase 1 of the World Bank is targeting about 350,000, and phase 2 of African Development Bank would be targeting about another 340,000. Anyiti itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ no manyitanĩire harĩ kũria makambuni kũnyita itemi harĩ kwagĩria ũhũthĩri wa hinya wa thitima nĩguo gũtigĩrĩra hinya wa thitima nĩ wakinyanĩra kũrĩ ahũthĩri othe bũrũri-inĩ. We've taken steps to try and reach out to our members being manufacturers and value addition businesses in Kenya, to address energy efficiency at farm level. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkirie kwambĩka itĩna rĩa kerĩ rĩa ũtambia wa thitima rĩrĩa rĩũĩkaine ta last mile, rĩrĩa rĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 15, though itĩna rĩa mbere gũkorwo rĩhũthĩrĩte birioni 13.5. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Bataru wa Mwangi.